Bishop wa kanitha wa Catholic kwetukira kiama kiao gitagwo Kenya Conference of Catholic Bishops magitongorio ni Maurice Mohatia na Bishop Alfred Rotich na Bishop Dominic Kemengich ira ni marerire thirikari no ekuo atenyue thirikari no ya President William Ruto he maundu mofatie gutariria bururi uyu ni mofatie gutariria uhoro wegie andu aya marakua kuragwo killing it kuraga andu kuragwo hatari na gitumi andu kunyitwa migwate njoroge umenya hena maundu macio wagweta na growing culture of deceit no kire kiragia ningi anduri ni uhoro wa chaotic healthcare program uhoro wa ugima wa mwiri mwiroreri ni uragia bururi o kanitha ni wonete uguo university funding mess uhoro wegie githomo kia university becha cia githomo kia university uhoro ucio wothe undu wari mwega miaka mingi ni waharaganirio and the confusion in the CBC na kiriga kiarehirwo ni githomo kigitagwo CBC bururi ukihana uguo yani maundu mega mari ku mokire maharaganetio gukirehagwo mage matararuta wira ikitu inawaka kweli inawaka kioria kiega muno inawaka mahaiwa no warora mucemanio wa kamite ya kana ndudia ma minister muthenya waira macemania iri matira cemanĩtie muthenya waira na ni waya mucemanio urora tongoragio ni president page 2 maraiga atiriri kuma riria nginya hindi ya Kibaki thogora wa indo ciina raithi gukira nginya hindi ya Kibaki riu ri no raria ma thirikari kana kanitha ndoigwa kurati katiriri cabinet iraiga atiriri this is the lowest in inflation todo inflation ri no tumitarire uhoro wa thogora wa indo inflation todo nire kamau ngiri iraguraga indo January ri na ngiri iragura indo November ri cihana atia reke tuge atiriri maisha ni maritu no nigwa omaraiga atia ati this is the lowest inflation rate since 2007 during Mwai Kibaki's tenure and aligns with the target set in the Kenya Kwanza manifesto ugu maraigire ati indo ni ithiete kigiaga indo ni igwete goro na ni macokete magacariria a Kenya mawira mabũrũri ma nanja undu ucio ngimaraiga thirikari raiga ri ni ati taru ngithiorore indo iragurwo ri taru bebe ngoni ya kilo 90 he hindi iraima ciringi 3,300 farmgate nona ni kuri aru urathi kugura kuma kwe muremi nona macho muremi arendagia atia farmgate prices in Trans Nzoia and Nyamira were as low as 2,500 kana nginya 800 riu maize flour prices have sort of declined with a 2 kg packet retailing at an average of 124 in Nairobi down from 139 in June mutino urathi ugwete we 124 turenda kuona maisha me mahuthu turenda kuona magoti maitu makihuthika wega turenda kuona tukirihio magoti maria mena bata niguo kanitha irerire thirikari ino na hena thukuru cirongereirwo madaraka hena 5 technical training institutes cigotuika